Gikundi giki kia arimi a macani kina marakara na maronania marakara mao na njira ya gukonya itina cia macani kuma migunda-ini yao. Arimi aya maugite ona matingĩririkana aria mwico riria magunikire na urimi wao wa macani macio. Wanjiku ni muhinyiririe muno. Macani maya arokaga guku kiroko thinashara kwina ime kwina mbura agathia akaheherwo Wanjiku aingiona guku marwete nginya mirimu ya heho acoka agatua macani macio mathata 6 mathata 8 aigireire kigara guku mugongo akainama atumia guku ngirora matithia straight tari recently KTD raugire bonathi tamia keigana one rokite ethiete thi na nginya tha ici gutiare macani production irari thi na macani ni kuratwikire mbeca no iguthie thi unjire ni ku production iri ya thi na guthogoro gathie thi utari macani maingi mbeca macani magire kuona mbeca no kiria kimarakaritie muno ni thirikari nene kwaga kumahingiria ciiraniro iria yamereire hindi ya kampeni ya githurano. Kimwe gia ciiraniro icio kiari kumateithiriria kugaciria urimi wa macani. Kuri president wokire uthaya no gitwire no gicweya maya ngai ati tumiri andu na ndugatuconora na ithue tukiuga tutigo guconora tugiukira thiko icio cieri tugithie nyumba kwa nyumba tugikua andu akuru twina mbica ciao tugikua andu nginya acio nje tukimatwaraga nigetha kureyo ndikore tutindaga kura kamwe ona kamwe kore tugithie nginya thibitari tukimarehe magithura tukimacokia tiria kenu ona hanini na turi autu ona magia kabala ka make daracha ka make ki ona make flyover ona make bala kana make ki ithu ti aturateithikira tondu ki ona murimi uyu kumiria macani macio make tubara turia tunini tutari tumeini gatingiumira ndungiumira ndangiona ciringi 50 anengera mundu wa nduthia mukinyiria hau center-ini. Tariu gwahota gukinyia macani umire na kigara kwa mwene ukauma na kigara kimwe urikinyia nuthu tondu nginya barabara ti njega ni uguire maitika worwo nginya ni mucara riu tungiha thirikari yambe tige na barabara icio nene ituthondekere barabara icio uguo nini ici tugira guku uguo thiini macani reke twambe tukure tuhande thara reke tukure tuhande irio tondu na guku gutina irio Wanjiku ndenda maundu maingi magwakanga ki Wanjiku arenda irio tondu ndarona irio ndakwira haha jeshi irarario ni ikondo na KDF kana ngumu. Arimi aya riu maugite wona makinya ma naihenya maga gukinyukio bururi uyu ndugucoka gwitira macani maguo. Ya anakia ni ati tiakenu kuna mihango yao ya kumira hindi ya githurano ndiri iragia na umithio. Handu-ini ha Inooro TV ndi Othaya kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.